Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rugĩte thirikari ĩrĩ nditi-inĩ ya gũkinyĩra andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka ũheani-inĩ wa njanjo ya COVID-19 rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kwamũkĩra mĩthemba ĩtiganĩte ya njanjo cia COVID-19. Gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ, ceceni cia kũheana njanjo cikwongererwo kuma 800 o nginyagia 3000 nĩguo kũhũrana na mũhatĩkano wa andũ magĩcaria gwa kũherwo njanjo. Oho, thirikari kũhĩtũkĩra ataaramu kamĩtĩ-inĩ ya kũhũrana na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathathaũrĩte mĩthemba ya njanjo na ũrĩa ciagĩrĩire kũheanwo o ũndũ ũmwe na marĩa mũndũ angĩigua mwĩrĩ-inĩ thutha wa gũthecwo. Njanjo ya AstraZeneca yagĩrĩire kũheanwo na cindano 2 iria itiganĩte na ihinda rĩa ciumia 12. Ruo harĩa mũndũ athecwo, kũrĩo nĩ mũtwe, kũira ngoro na kũnogerera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mwĩrĩ ũraigua thutha wa njanjo. Njanjo ya Johnson & Johnson ĩraheanwo na cindano 1 tu. Ruo harĩa hathecwo, kũrĩo nĩ mũtwe, kũhingana maniũrũ o ũndũ ũmwe na kũnogerera nĩ mamwe ma maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo thutha wa kũheo njanjo. Nayo njanjo ya Pfizer ĩraheanwo na cindano 2 iria ciratigana na ihinda rĩa thikũ 28. Thutha wa kũheo njanjo, mũndũ no aigue ruo harĩa athecwo, kũhiũha mwĩrĩ, kũira ngoro o ũndũ ũmwe na kũnogerera mwĩrĩ. Njanjo ya Moderna ĩraheanwo na cindano 2 iria ciratigana na thikũ 28. Nĩ gũtanyĩtwo mũndũ nĩ akũigua ruo harĩa athecwo, kũhiũha mwĩrĩ, kũira ngoro o ũndũ ũmwe na kũnogerera mwĩrĩ. Nayo njanjo ya Sinopharm ĩraheanwo na cindano 2 iria ciratigana na thikũ 28. Njanjo ĩno nginyagia rĩu ndĩhĩtũkĩtio kũheo andũ makĩrĩtie mĩaka 60. Ruo harĩa mũndũ athecwo, kũnogerera o ũndũ ũmwe na kũrĩo nĩ mũtwe nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ũngĩigua thutha wa kũheo njanjo ĩno. Arĩa matathecetwo njanjo ona ya mbere na arĩa makĩrĩtie gũthecwo njanjo ya kerĩ nĩ mahinyĩrĩirio kwĩyumĩria nĩguo kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Please let us not look at this from any other perspective except that we have a challenge, a health challenge in the country and in the globe that we now must confront all of us. And if you don't have a condition where your doctor advises you to hold on vaccination, please be vaccinated. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ mũigana wa arwaru wĩongereire na andũ 1,258. Arwaru 753 nĩ mahonete, no ihinda-inĩ o rĩu arwaru 36 magakua, rĩu mũigana wa ikuũ ciothe cia COVID-19 bũrũri-inĩ ũgĩkinya 4,600. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.